kunengeria ciringi ngiri igana rimwe kahinda gatakiri kuraihu. Ririkana haria hothe uri thiini wa bururi witu wa Kenya no hote gukorwo gikihotanira mbeca icio na ukorwo wi muhotani witu wa kana. Nengeria hotani etatu hota gukorwo ni gukorwo wi muhotani witu wa kana. Tugicokereria thiini wa Kameme TV na ni ngatho cia mwanya ringi no gututeana mathaa maku na mahinda maku na utwirorera na muno makiria gukorwo gikinyitanira na ithu thiini wa Ndereti icio tukiri nacio itiganite. Gutwikaga parenting kana ni murito tondu ni ministry dito kana ni witwo kurito muno makiria no ika imagine wena mwana uciariro mwana wena cerebral palsy urari ucio no gatuka ni ukurito ha maita meri muno makiria nikio tukiri na Carol Shege rucini ruru rwa umuthi na ni atanaheirwo na kana gake gakiri na murimu ucio kana kena murimu ucio wa cerebral palsy gwitwo Precious Blessing na rukena miaka 8 njira karorete miaka 9 na ni akioka twagikimurora na ni mwana igani kirathimo kinene muno makiria na Karo gagita ukono mamu wa ciana ingi no mbere da tukiambe tugikumenya hana atia Karo ndi mwega biu mbere ni thengio ni kunjita ona he kanya gaka njike kiria nyendete ni nyendete muno gwika awareness gwika andu mamenye horo wa condition tu murimu yes ni condition niguo turi andu horo wayo nika andu mamenye andu matige gwiciria ni umukorogwo kana mundu rena mwana tocio ni mundu murogi aca ti undu ikoragwo iri medical condition ni undu wina undu na medical na ndagi undu wa no ni undu ukaga ni wathe ukaga no ndwagiri gukorwo uriho ugoka ukariho ni undu ungi niguo karibu sana ni wega muno Karo tungiro juga njuragia tungiro tucoke gicagi ungicoka kwanyu niko ciarirwo na Ikuru no ngacoka ngahikira muthuri nyendete etagwo Boniface Chege riu gicenjio nginya rito ritagwo Karo wa Chege ringi twa kuinuka inginuka Nyahururu haisa tulaga nuclear wambatire Nyahururu na ni county njega nema ni kuri irio nyingi gutingehota urore tuiga kundu kwega niguo alright na utara tunakia blessing wena tuigana ndinyina watu wana tuingi niguo ndina tu 115 twana special ta Precious na riu turi tu twagwiciaria na my husband ni tuna twana tuhetwo iri na tuiri tu tuiri tutu okay ngaire we hoke kugo thutha wa Precious Blessing ni hagi tira tutaga oops baby na no kega ni kirathimo ni gagutuma rungu karia Ngai arehire ihinda-ini riake nitwo tu twitaga uguo kugo mwana waku wa mbere na wa keri wagite wega kawaida biu ona Precious urito wake wari o wa kawaida hatiari na thina o wothe nginya ndeka-ini ria mwisho haha guka guciarwo ri niguo gwakorirwo kindu twita negligence ta ndagitari ria imatia amenyereire muno to mwana uyu ari munene ari wa kilo 4.2 at birth koguo mundu mukuhiri mutumia mukuhiri ndungihota kuheo mwana munene uguo na njira ya kawaida koguo gufataranagia utwarwo CS direct riu ari na uri majiraga tondu ndagite ciana ingina hau bereri kuona Precious no angehotire guciarwo na njira ya kawaida ko mona ikinya handu agikwama riu kwama kuria kinoga akiaga riera riu CP kirehwo ni undu ucio mundu utari wona mwana wa CP ri akoragwo mwana utangihota kuikira kikana ki aingi kwa jari wari third stage tari Precious kiongo gitikorwo kinyitite tari Precious na miaka yo irorete kenda na kiongo gitinyitite ndagihota wikara thi karagira kahuitie na ndaragia ndari na ciugo kuri mwana ucio fataraga no nginya hakorwo na mundu akumukira maundu make mothe na ona ndagihota gwitwara kahinda kuri wakorwo mundu wi diaper-ini throughout na wigani o creator awareness kuga ke imagine ni thomithitie muno kana ni umenyete muno horo wa murimu uyu wigani yake ni third stage kugo ni hari stage 1 na stage 2 CP iri maundu maingi ona ni hari types no hari mithemba ya CP tari wano ni hari tari wacio Precious iyo yake ni area severe area yani ni nyitu fio hatiri kindu kingimuhonia no Ngai augire ni kuringa kiama tondu tari no anyuaga ndawa no na ndawa icio ti ati ni cia kumuhonia aca ni cia gutuma kindu tita conversion ni kindu kungangathara kindu ta kiu giukaga ndu wohoro ucio hari agire riera ru ndawa cimanyua nigetha kindu kiu kingiuka ri ni gituma nginya mwana ucio no ahuruke ni korwo kindu serious no riu akinywa ndawa icio ni iteithagia kumuiga gwikara koguo ni mithemba mingi wanona mundu hihi mundu urathi kaundu guoko na kuguru
iyo no CP okay Africa ukaigua ciugo uri araria kahora kahora ucio na ni hari aria maybe na kahinda kanini ri no horo wa therapy ri akagira na ni hari angĩ rĩu makinyĩte Precious hatiri ndawa ingĩmũhonia ona therapy ona eko rĩu therapy okĩrĩa ĩteithagia ri nĩ gũtũma mwana ũcio ri ndagathũke makĩria already no nena wathe nĩ gũtũma ni wathe ũrĩa ndũkehe makĩria tarĩu okorwo nĩ moko igatũma matigui kuja matigui karo nimeikara street ona kĩrĩa gĩtũmaga mekunja nĩ gũkorwo hatirĩ wĩra araruta ko matirĩ active and also magũrũ matigai kunjio kũgũrũ ikaro kawaida na kahota kinya ngathi wega na ku imagine ciana ciaku igĩrĩ wagĩte wega na ũkagĩa ciana itarĩ na wathe na nĩ watanaherũru na mwana ũyũ nĩ ndagĩtarĩ nĩ ciamũnyita ũrĩa gũtagĩrĩire na nĩ arwara ũndũ ũcio woire atia tondu ndigwiciria ku accept ni undu muhuthu ti undu muhuthu yari thabari hana tukoretwo tuthite gathabari atikoretwo hari hahuthu tondu mwana ucio ndwa mbere ona agithuka ri na njokeri muthiri wakwa ngatho muno tondu twari nake ona Dairy Board riu ni hindi ĩrĩa ya ruo rwa nigetha mwana ciaru ni ndaigua rutiari rwa kawaida ni ugita mwana ciana ingĩ na hau mbere ri wina experience ni uramenya ruo rukahorera rukahorera ruo rwari ruria rutiahoreraga neguka severe ruo rutararekererio na hanini kuri data icio ntwameraga aca inyuro rei haha hatiako heri ndumuru urekika no riu nao ri ndagĩtarĩ othe harĩa mũndũ arĩ Ngai amũrathime na mũgeragie kũmenyerera atumia arĩa mũtaheaga atumia makĩgĩa ciana that care njega ri cenjia itondu inyu muri andu anene ni mugarura maisha ma mundu no mutume mundu aikare wega kana hihi ahuruke kana mugorore maisha make tari Precious ura magarurirwo moko-ini ma ndagĩtarĩ ko ni twameraga haha hatokorwo hari undu utarathi wega koguo geithie ikurora ni atia no nao ri mauga ĩrĩa ya we mama goja wacha kelele unajifanya no na maruta macio ofuchi mwana no athukaga nona koguo gakoretwo kari karuka ndoku mwana ni oka ni athuka ni tukumeraga no na riu hena ruo ruria rwari mutina tuthikiriria ni tukugite na riu undu uyu ni wekika riu hatiari hahuthu no tukiuga na muthiri wakwa turi ahonoku ni tuingai kaba kumohera tuhote kurora Precious acio tutigana nao riu mundu ugareke uhoro ucio ndigire Ngai ndore mwana afu ningi kwiragwo gutiri nduma Ngai na thutha tokorwo hi Ngai no guo agibangite tutuga Ngai ariho nona arekire undu ucio wikike niki ndonaga no akireka wikike niki nigetha egocithie ndakwenda tari ona atumia ngoragwo nao na Ngai amarathime ndamageithia me haria acio foundation majira atiriri ma Precious no Precious ko ndaciarirwo hana uri umuthi ndungitukinyagira riu nikwira hatiri nduma Ngai na thutha no ndukoragwo mubango-ini wa Ngai Ngai no ui riu ni gwitikira twakinyira ndu tukiuga atiriri riu ni mwana witu ni okahana uu ureri wake ni muritu mwana uyu abataraga ndawa icio na ciigoro ingi na abatara diaper o muthenya irio ciake tari ngiruga irio nduga maita meri no thiku cio augire gucoka ku brand nderie ndagĩtarĩ wake yaca ni kwirwo ati ngimageri njeterere ari meri ari aca na umenyeru ugima wake mwĩrĩ ugathii uthukite tondu mwana irio no turi urikima no tu irio tatu twa mwana o twaru ka nderi mucere nyama mibini kamisi miti yani indo nyingi ugakorwo ndarahota kuria tondu kumeria kwa uko kuri matira kumeria wega tondu mumero ni ukoragwo ni wa tukire affected ko ni kindu kihuthu koguo igakorwo ni thabari irekati irabatara maundu maingi kwina therapy ya mutara maita matatu wiki ndamutwara rimwe nginya maita mana every week every week ya ni akumuteithiriria ndagathuke muno ndagathuke makiria severe ni wiragwo itekira tu uria kuhana ahota kwa gukagira no rikwenda itekira uguo niguo kuhana nigetha uhote kumwenda ndoikarete wina wetereire muno wigite mwihoko ucio okorwo mwihoko tuige he Ngai haha hagi uri hahana ri tutigire Ngai angikamuhonia ri ni wega Ngai angikauga egutura uri no wega bata ni kumwenda na kumwitikira riu hau niho ugia na hinya wa kwendelea na thabari ino na ndipa no wahuthagira no wahuthagira ta inya ithano muthenya na no nginya no tondu ndangikara ndangihota gwitwara kahinda ndangihota niguo na ndĩronia ke akoragwo thiini wa wheelchair hingo ciothe kana nimwe ni ahotaga gwitwara ndangihota gwitwara monekete uguo mwana ciaro nigetha milestone ciake ri kindu kembere kwa kunyita ngingo nigetha ahote guikara thi ngingo yomiriria ri riu ni mwana ucio nkoto ikara thi that means aiko ngingo tinyitu koguo na thi ndangikara riu na Precious ahana uguo ko riu akoragwo either wheelchair-ini
kana ari uriri-ini kana egite-ini hau sitting room handu araki watch uria kurenderea kana TV undu ta ucio. Ngona uyu ni undu uragubatara makiria ukorwo wiho koguo hihi ona ni ukuhota guthie wira kana tondu ti mwana hihi ungienda atige nginya moko-ini ma mundu ungi koguo ni hihi ni force wa force gutiga wira hihi kono wari naguo kana full time we hau ukimurora. Ndina kithiro Precious tana ciaro ndari na biashara yeka wega muno guku tauni no riria aciarirwo ri nitwagiritie kwandika iritu uguo nigetha hihi tugiteithanie wira uguo nani ngikorwo nani ndacoka wira-ini no riu magikorwo ni mamuherithagia ngakora ringi ni akunyagirwo mugongo na ironda ringi haria ndimutigire ario hau riu tukira na muthuri wakwa aca utire bata mwana ucio aherithike Ngai ni ari murathimaga ni reke njikare muci ndere Precious handu aherithike ri reke njikare muci riu hau ri yari hinda riritu ni menyerete guthi gwika kaundu riu ningi wi nyumba throughout atiko hahuthu gwitika kaundu kam riu ndirio hau ngiamba ngirira ka stage karetagwo deny after kumenya Precious uria ahana yani ni uria ugaikara ukauga atiri mwana uyu egutura uu uritu uyu nduretikia Ngai arikire niki guthi uu na nonaga nona maundu maingi uguo no riu with time ngoro citu cikihona tukigia na hinya riu ngiuga handu ikara nyumba oro uguo reke nditume wira condition ino ri ndionete mundu ungi waheanaga kumiriria andu kwira andu horo uyu wiho ngiuga riu Precious thought undu ndekire ri tiru twekire na muthuri wakwa ati niguo atumire mwana uyu ahane uguo ko tutire guilty riu reke nyumire njirage ngapost gabica gake ngera andu uyu ni Precious ahana uu murimu uyu wokire ni undu uhoro uyu ni undu wa negligence gwathire uu o hau ngianjia gucemania na andu makianjia gukena andu makianjia kuona kumbe na wina mwana to nginya muhithe tethi tuthia nake kanitha utie kundu tumutigaga tuthia nake kira kundu ona korwo andu ni marora mundu muno ri mundu ni gukuria ni atia kuhana ni kimwana kana ingituika wa kirathimo hari we atia kana ngiteithire mwana waku atia tondu ureri ucio ni muritu muno no kiria andu ingimeka kwa tukiuga bahati njuru ni kwirorera mundu ta ringi mundu agikora ringi mundu acio uyu na iundu kana o undu tari mwega kurora ku mundu uguo muno koguo tukiuga aca icio thoni tutigukorwo nacio we turore ni sawa no mwana tutikuhithareke ikare maisha ma kawaida riu hau ngianjire gwika awareness ngicemania na ciari ingi muno riu mena ciana ta Precious tukaria tukaheana hinya tukaheana mwihoko na ningikorwo miaka ino ndamutwara therapy muno ri riu nie ni nyendete kwaria ndatwara Precious hau agikwo therapy ndeka icio 40 ri ndagitari ucio ramuthondeka therapist ucio ri ngaikara nake ngamuragia ciuria ngamuria riu ri Precious condition ino ri ndiri dawa kanjira dawa ni no moko ino iyo woka iyo ndio dawa yake kwaria kuria ciuria uguo riu hau niho ningi ndagire na ugi mwingi muno wa gwikaga awareness wa condition ino tugakorwo ho muciari ni agia na kumiriria ngoro ni ahota gwitikira mwana wake ndanacemania na ngimanjiraga tutanacemania ni mendaga nginya mundu gucommit suicide na mwana wake erute muoyo na mwana ni moritu macio na ringi kuria hikire mundu cio ni amenirwo ringi oku family ni yake andu ni mamumenire ni mamutiganiirie ndurahota kuruta wira ni undu wa mwana ucio nduri na support haka na ha nona maundu makombe maritu riu tukaraniria ngamera aca Ngai ni ukaga ona Ngai ni ahuthagira arata ni kuri mundu no murata muguragira diaper cia mwana ucio na maisha makenderea ko ni gwitikira na kwihoka Ngai na Ngai akonekana bata urende mwana ucio tondu Ngai agikuheri ni ari na gitumi na thini waku ri ni ekirite hinya wa kurera mwana ucio ko ni witikire uge ndina hinya ucio Ngai ni ekirite thini wakwa already koguo ni nguhota thabari ino ona ko ni ndito ate na ni undu woritu ucio kaingi tuonaga aciari ingi mena mwana ucio ni kumahitha mamahithaga ona matithiaga na in fact ona mukaga kumaka thutha mutheri gwete ni na hi ni njuana cemania na aciari ingi ta acio hi ungimera atia ingira mundu ati ndukahithe mwana waku mwende murute nja muhe maisha ona kuri maisha mao ni different tita maya magi makawaida ri murute reke eyonere nja kwiyonera njogu oi mwana ucio ni akona difference no rio hingagirwo we uri atiriri korwo ni we ungienda woyo atia ko ni we wi mwana ucio ciana cio ni cire mawigwi ni mari feelings ona korwo ndari na speech ndararia ri no ni ari feelings ari mawigwi macio ni amenyaga ukimwenda no ukimumena no ukimwika uru koguo undu wa bata ni kwiyuria atiri korwo ni we wi mwana ucio ungienda woyo atia ndo wende wendwo woyo wega ukenagirirwo wikaga mwana waku niguo na ngithoma Facebook ni ndonaga rimwe
ni aragia anataruga akiona katundo na ganiona katuni na rimwe akarega gwikira ta wheelchair ukimwike ni rona rimwe ni ara resist o muthenya ni kaundu keru ka kumenya mwana uyu kuo ni thafari ni gako thafari na o muthenya ni tofauti na uri ungi taru taira ni ndinathi kanitha ni araregire gukira twihariiria yangi ni marathire ni turatigwa nake araregire biu ahukirire inya kuo na ndwe mutiga na tuthia first service ri guthia atiriri kwaja ungione handu urathi ungimukirie na hinya mwana ucio ariraga muthenya mugima afu minye mwana wa CP ndoi guthaithu ona ungimuthaitha nginya kudakiraga akiraga ni kwenda warire mathaa mana mariraga ni baga ukakuria niki na mundu wina ni ba muru ri agwitagira borithi uraherithia mwana aceri ni ingi manajira mundu etirwo borithi borithi okare toni aregire gukira nake ni boy ndaroka gukuria atiriri mwana niki riu yareciria ni mwana urekereirie muborithi oka ona mwana ari akwira mama pole na agathi rucio ngi agatigwo akihandwo ari we nona kugo ona guikara kurira ikara no andu ni menda gukorwo me very understanding yeah taru ni ona ngethia ni basi yakwa metwa nyina wabina mama karo nangi hau ni marerorera ni makoragwo aratega muno ni madoraga ni maona mundu na rehere mutu ni wadehera mari yani mari concern iyo ya Precious afithi tutimuhithani tuma nake njogu na wheelchair tugashera koguo ni moi eho niguo koguo o muthenya ni thafari umuthi ndungiuka gukorwo taira uria kurari aca tutimenyaga in fact no fange guthi handu muthenya ucio ngoro ni kwarema ndigũthie ndanakorwo ona gutwiraga arata itu atiriri mutu understandage maisha maitu ti maya muga makawaida aca maitu makoragwo different no tukorwo tubangite kaundu kareme rucio kuringana na mwana uyu umuthi ukira hana atia maundu make mahana atia no ukorwo mugukira muthi thibitari muthenya ucio maundu ni mekekire tondu ni meka uguo akarwara rimwe atharari handu akona ni anyiteka na mugafoco kumuguthura thibitari ihenya muno ona tari ithu kuhinde turigite Precious kwari hoini mwa wa Sunday twatindite wega fiu ndawa ciake nyua thaa imwe ya hwaini ngiuga ndimuheri uri mungiona mwana ajie gwika kaundu gatari ga kawaida ngimuhe ndawa gikaikara mwana hanire tari goya o rimwe na ndari hakanaha tukimuguthura thibitari ukinya thibitari ri niguo ari warutirwo thakame agithimo akiona kaya infection ya thakame riu na ndionekanaga riu yao rimwe gukaga ena kaundu no gatireyumiria riu ndaga korwo ona yukorwo nginya hakuye na thibitari ukorwo na ndagitari handu on standby undu ngikika ukorwo ni gutengera tugithi na githondekwo na akiagira wow o muthenya ni thafari njeru niguo ukoragwo Murari wa Kameme TV twathi na mbere na kwaniria na Caro Ochege ni muciari watanahirwo na kana kena condition ya kindu gito cerebral palsy mametaga champions tondu o muthenya mwana ucio ni champion akoragwo akiheria kuhurana na muturire wake na tutariria uria akoretwo gikara na mwana ucio kumurera na kumutaukwo na oho akihingura foundation ya gukorwo agikirora angi na akiri na ciana 150 ajira ni mamu watu na tuingi na no tuguthi na mbere na gukianiria nake kugo we hawe na mwana hito ucio heo hinya tondu onake no akionya uri akihete hinya na no aragithie na mbere na rigana tugithia na mbere na gukunegeria ciringi 100 rimwe hare thini wa mpesa yaku pay bill wakira ya 155571 akaunti mwikire kiugo Kameme na wikire ciringi ciaku 99 gukunegeria ciringi 100 account mwikire kiugo Kameme na wikire ciringi ciaku 99 na nigukunegeria ciringi 100 rimwe haria hothe uri no hote gukorwo wi muhotani na ririkana gutina mundu takena mweke ucio afatani ugerie munyaka waku na wikare ukigeragia tondu hata gukorwo wikihotanira ni 155571 account ni kiugo Kameme na ciringi ni 99 no ukihotanira ciringi ciaku 100 rimwe haria thini wa mpesa yaku gunegeria muhotani witu mbeca cio kahinda agatakiri kuraihu kugugeria munyaka waku you never know kana no gukorwo gikihotanira icio ciringi 100 rimwe rucini rurwa umuthi wita muhotani witu wa kana twathi na mbere gukuthini wa Kameme TV twathi na mbere na gutaukwo uhoro wa kurera na guikarania na mwana wa wina wathe muno wa cerebral palsy na yagitutariria na ni kuri stages na gituria Precious Blessing we stage yake ni third stage na wada kuria tiriri mam we mwenyewe wimenyagirira te kana ona tondu undu ni overwhelming nigetha hote kumumenyerera ona we no nginya wimenyerere wiroraga atia
Rikiria twikaga riu family ni fataraga mukorwo na urumwe muno mugakorwo ni muramenya tari thu kiria twekire ri twana tu tungi twiriri tutiari tunene muno kana kana kari na miaka 7 ukari kari na miaka 5 pressure sai ciaro kwa hiyo matiamenyaga biu uria pressure zahana no ri hau ni bari hari mutumia ungi twakoretwo twagia mwana the same time nake kwa ni majirie kuona kana kore kena milestones ni kara hota kuikira tu maundu ugugu riu magituria tiriri niki mwana wa ng'ania ahotaga guthie ni areka na precious ndari yahota tutukira menya atiriri hau na muthuri wakwa riu ni rio hinde ria kwira ciana ici uma riu niguo twekire tukimenya riu precious ri ahota gukaga gwika tumaundu tatu uria mamwetereirio ke mathakage magathie nake ri kwahota gukaga kuhinga koguo tukimera ma uria gwathire mwana ucio giciaro na maisha make ni magarurirwo ucio no atumiria marire muno no amahurire muno no tukirana atiri kaba tumere ma tene ni tene maikare makimenyaga nigetha makura miaka ingi hathonga tukamera ndungi tofauti gukaikara o story yo no uria twamerire koguo riu tukeje gukorwo twi hamwe muno as a family kurera pressures hamwe oko ni therapy tugathi nao mahiga cukuru nigetha mamenye mwana uyu hana atia oko ni tuindo twake ngamatuma uguo tugeka hamwe nigetha mahote ku understand matikakinya handu mugi atiriri niki uyu waroragwo muno gutukira no ciana no cicokie no riu ni ma understandire na maikoro ni mamwendete muno makome hakuhi muno riu tukirikanira ni turiteithanagia maundu make mothe kwiri mwana oko ni guthambia fida ciake ni meguthambia uria magathambia ni gucoka ri kamurega niguo ni tindu twake ni meguthambia uguo tukanyitanira tu maundu-ini riu rimwe nijikara muno rimwe na ite kuinuka ona ite kuthi handu tondu tari tutiri mwire tunini ndora precious tumura turi as a family ithuothe kwa rimwe ni twika turns kuri hindi kanitha nginya ndari metwo ni guthiaga tondu ona kanitha andu magosha andu makena uguo akarira mwana cipi inegene riu aigua ta nderagwo maigua ta thitima iramuhura akarira koguo ngira mwana guthikana ndahinda o tari mwaka uguo kinya handu muthenya mugira muthuri wakwa ati ni ona ndimenyaga Sunday kana Monday ndiko ciothe ndi nyumba no ona ko ndiragifuata cia TV ni ri no ni hari kaundu kau gakumagara uricio no wamuhutirie muno akijira ukira tugucoka gwika urithiaga Sunday no ukandigira precious na nigathie no ingi tukautani uguo no ri hagikinya handu thaci ni turahota guthi nake mekaga uguo hari tu maundu uri haranene hathi akiova kama akahota tu maundu tutiramugia ukacemania na challenge ingi na hau mbere no ri no ingi wakona wa mihota tari thaci no turahota guthi nake kanitha koguo tukirikanira nao rimwe na rimwe ri ni maheaga ihinda ringi hena handu kaundu makajira we mamuthi wethire katukare muciĩ turore tondu tukorora precious ri okoni gucenjia precious pampers uguo ni hari ka sister gake ni kanene kauge in fact kale kakegeranio uguo thitagwo Nancy ni candidate kia no ucio high school ucio munere Nancy success I wish you well okay we flying colors we wish you well we love you so much na candidate yothe ari mareka mutihani turamwendithiria kuhotana kwa riu cio ni ekumucenjia kwa ni pampers cio kwa ni irio ri ona ungi mwanake onake no hair pressure irio nigiona kaithe ni gukorwo ekuo ni mahea ihinda makajira wethi ona ko ni kuinuka ngathi nginya ona ko ni naikuru ni nguthie nacio koguo ni tugeragia ku balance koguo support ni irafatarania support ni fataraga muno tondu mwana ucio kumurera ri ni gukuria nginya hakiri ona hakiri ciaku ciothe ciri o hau na kurira ni marira muno turi kuhe pressure irio joya ithaa rimwe kumuhe irio ithaa rimwe between ithaa rimwe na rimwe na nuthu njikarite yothe ngimuhe irio na muthenya umwe ni akuria maita maigana ona koguo nona ni wira ata okuga tatini ni kuria no ekunywa no ndefata kuruta wira uri ungi wa nyumba ukora in fact matha maitu tuona muthenya wi munini wi mukude no guceke no irigithambio no cirithambio ko ri ni gwifanga no undu mwega ni gwika ati ni gwitikira niguo maisha maitu mahana niguo kuhana na tukaendelea ni na ni wacokire ukitanahirwo na kage na kana kage thitha pressure ni tare tugire tita oops baby ni kana kare ukaihinda-ini ria Ngai ndo akerigereire no ndigoka niguo ati ari hahuthu na ngake imagine ugite precious ugacoka riu ni wakuwa mwana ungi ni wari no ndu wakugiika ku imagine ni weciragia hihi iri cende igwa nginya ona ndariga ni undu ukaigwa tari mahitia iri uri ni precious uri rafatara kia ungi ningi ni uka in fact ona tugite precious uri ukoro wa boico no ri uri tukiuga Ngai ndarutagwo mahitia
we ni we wikire gatumire kana kagoke na ni kirathi undu uria wendekana muno ni kwenda mwana ucio umwitike ndagakore na roho wa rejection mwana ucio oops baby umwende no umwitike na uge ni mani ogiuka ni ihinda ria Ngai na okana gitumi ndako tari wateithagia muno Precious nona yangi ni anene meshukuru na riu ona kogoka ri makuranagia hamwe metaiti muno atari Precious yagirira hau tari hakuhi tari muthenya ugerigite akurira ndi kitchen akijira mami can't you hear Precious is crying can't you come for her ngewera yani ndiete kaya niwe oraria ni attachment miaka igana ena ni hindi yakinyire 5 okay kuba batigarite hanini matigarite hanini muno ngombe miaka 3 ini uguo riu undu mwega ni gwitikira niguo kuhana rera mwana ucio ni kirathimo na kaingi ni njui he atumia aria mukona umena ciana ta patient murimu I mean condition teo agikorwe wa mbere first born hi mutumia ni etigagira muno ona kugia mwana ungi ni hina wana kurana na ru afathiaga atia atiriri ni harito tori mundu ni arigagwa atiriri okete first born especially ni challenge muno ukirateru taithu ri witu ni na guku thutha ni urigagwa hihi ngugi yothe mahane yo hihi ni undu wiho nona no rikira gifataranagia ri ni ukoro raise above the fear utigane na guoyo ucio na witikie Ngai ugi atiriri tondu muno tugire condition ino yuka ni undu wa takurekererio ni undu wekikire undu uyu ugiuka murimu uyu condition ya CP igiuka koguo ti ati ni undu wagire ukorwo riho undu-ini wa mbere koguo ri he hinya kauga atiriri mwana uri ugiuka kanca ni igiciguka ri tiguka cihana to uyu undu ungi ukorwo na ndagitari waku korwo ndagitari muthia nake mukaria ukamwira ukareka amenye uria kuhana tarithu kiria twekire ri Precious ri twamenya niguo kuhana hari kana kangige gukari tugetha ndagitari uria twathire nake thafa tukimwira twina mwana special gwathire no uri ugitwira kiria tugeka ri uyu munini ri tugathie CS direct at that 8 weeks ya uritucio uri with that 8 weeks mwana ucio koragwo mature kwa hiyo niguo twekire tugithie tugigika CS na mwana kiuma mugima riu ni henda o avoid riri gukorwo guthio ge mwana na njire ngia kawaida tondu kaingi ngi ukuraga ni kaundu gekikire haha ndeka-ini ici cia guciarwo kwa hiyo mukamuthara niguo na ona hari society gwitikira tondu taigi ndonaga tondu ni postaga nginya maundu ma andu aria angi ta mutumia ge travel na mwana ucio nginya matatu-ini ni wonaga tandu no awareness ya murimu uyu turabatara kumika muno makiria tondu ti murimu ni condition ingi gwatani for one ndi gwatanagio tondu taithio ritu na Precious miaka iyo irorete kenda na turio sawa ndina twara tutungi ni tucemana tweka meeting tikindu kingi gwatanio andu mambe metikire uguo na mamenye uguo undu ngi mundu amenye atiriri wathe ri ti undu ti kindu mundu athia kugura nduka koguo ndirenda wathe wa CP kadenda wathe wa kwaga moko kana maguru acha ni maundu ma Ngai marume ni ma Ngai na matuire kukumo hindi ya Jesu na ti mehie tukwo twikite ithio ciarire twina ciana ici Ngai niwe uwi gitumi njiraga andu atiriri in fact twatokwo tutire answers cia ciuria ciothe tha ici bandu mamwe tukamenyera iguru kwa Ngai tugakinya tuka niguo tukamenya riu kiria kiho ni itikira mwana ucio no murere nayo society ri ungikacane muciari to ucio ikondo no ndungimuteithia itigana nake ndukamwirorere ndukamumene ndukamunyarare tondu kwiragwo atiriri hujafa haujaumbika koguo kuga ati aikoro uri o muoyo ndagika ngi undu no wikike no igwe mundu accident ni ekika ni atinio maguru na ndagika ngi uma namo maundu ni mekika koguo ndukarore mundu ucio ati umunyarare acha we uri o muoyo nduikire ngicemania nakio ndagika iyo ingi koguo kenera Ngai uguo hana no cio ngi oko ndungimuteithia itigana nake na kurora mwana we na CP ni muture we na goro muno niguo matha kimeciria kimbeca tondu nginya wa ndawa na therapy tondu ne juni ukoretwo geko thuthuria ri hakinya ni thirikari tukona maundu mataru NHF ni itikagirwo kana ni makinya mariku twabatara gukinyukia hakinya ni guteithiriria ciana cina CP tugiteithika muno korwo no tuheo mashukuru nona gukona mashukuru maingi ma ciana special tari tu twikara miene no akui buruburu no Precious yathia shukuru Parklands njire yothe tondu ko shukuru eri ni athire shukuru ni athire shukuru ena miaka igana athire last year ene nana okay na no hinya kumurekeria tiko hari ndu muhuthu gwitikia ati ni mwana waku ni guthi akorane na andu mekota kumumenyerera na njira njega akoro hari uhuthu no shukuru yo ni njega kuo ni shukuru specifically ya
ciana ici na CP othe tari wiyo Parklands primary ri ni hari normal primary afu ni mari wing ni mari kage kanini riu ka ciana cia CP ta Precious na teachers special arimu marataukwo uria mekumathomithia na mekumarora afu warimu-ini acio kuri aya twita caregivers ni mundu uria ku cukuru-ini ekirathi in fact meka ona okirathi ni akumuhe irio ni akumucenjia diaper ni akumucenjia feeder ya heha oguo ni akumuiga wheelchair-ini wega ni akumuruta oku cukuru mekagwo therapy muthenya wa therapy ni koragwo njikirite tukuo twa therapy yakinya ithaa ria therapy muthenya ucio eguthia mucenjie amutware rumu ekwo therapy arikio amurehe oguo koguo thirikari no tuteithie muno ingitwe macukuru maingi tariu njua ihoya yakwa ni riri nona kundu guothe kwina primary schools no kuitu kuri nyingi muno cia thirikari no cia special gutiri wing ira ciana icio kundu no matwikirire o primary ni yo hakona wing ya CP no tuteithike ciana ici nyingi no cithi cukuru tondu kaingi ona mahingagirwo nyumbani ukorwo gutiri cukuru ciao kana ukorwo ihoi ni kuraihu muno riona ta transport yo kuma hau nginya ku ikoragwo iri ni nyingi no na nginyagia rimwe mundu ni Kenya handu ona ukale monio okorwo ringi mweri transport ni 10,000 mweri umwe na riu icio ni transport iyo ni transport peke yake maundu maya mangi nduri uramutarira cukuru ni ukuriha riu wega wa cukuru iri ari ni mekaga ati ciana icio cikorwo ciri sponsored wega ungiona mwana oyo kuu ni ugacokagiria ngai ngatho tondu ndurihagia irio ni hakwa mundu uramurihira maundu macio mothe ma cukuru kuri we no transport na pampers na maundu maya mangi ukurugamirira kindu kiu kingi thirikari ingituteithia nakio ri ni kuruta tax pampers-ini pampers cikorwo ni kindu affordable ni kindu turahota kugura tondu ona ni kindu turahuthira throughout patient secretary diaper miaka iyo yothe na ni gwikira no nginyekire diaper tungikorwo ni tura ruo uria arakura niguo irathi agikira no kuhuthira nene na uria iranene hana guo bei ikoragwo iri iguru ikiongerereka tari uria mekira ciana diaper ciana icio uthagira diaper ya adult ri pampers imwe ni igana na ringi muthenya umwe kuhuthira ithano kumashini matano pampers peke yake ndumurire irio ndumurire therapy kana dawa kiu ni kindu kimwe no na riku pampers ashukuru na dawa at conversation manyuaga ri ona thirikari no korwo no ihote tondu ino hoti matuguragire dawa icio twirwo atiri andu ana guku thibitari ria muthiani no dawa cia mwana waku ni ici tugathi tukoe no to ria andu aria makoragwo na mariva ARV ugo maheagwo ni thikorwo no twikirwo tukorwo andu considered to dawa icio ciugoro na ndia kwira ni kuri ciana cihuruka ni kwaga dawa icio so unfortunate ni kuri na wangi makorwo wathe ni weha makiria ni kwaga dawa icio koko dawa icio no cikorwo ciho tondu ungiaga kunywa ni ukwiha ni kwiha mehaga riu dawa ni iteithagia mwana ucio kana mundu ucio akaga kwihirwo ni condition iyo reciria ria guthondeka foundation ria ciarirwo ri tondu ngaki imagine wina Precious blessing na riu ningi coka wamukire ange wina wendo ngoro yaku ni nene muno wiki wamukire ciari ange na ciana ingi ni gukorwo riri ndikiratu-ini kiu nitete kiratu ni menya haria kirahihinya no ho ri ngakorwo ni cemanitie na ciari ingi manje makaja ma Precious ni ngoragwo menetwo kuria ndahikire menetwo gwitu no ni ndi wiki ndi mundu wa kwariria riu ndambirie na WhatsApp group o hau Facebook ni ukuona ngimerehe inamba tugithondeka WhatsApp group handu turaranirio turaheana hinya turaheana mwihoko oho ngiciria tiriri even though teneri ni ona ndete muthuri wakwa tiriri rimwe muthenya wa mithia turi hingura children's home ino ni Precious ndaciaritwo ni nyendete undu na uhoro wa ciana riu Precious aciario ngiuga children's home asha reke njikare ona iciria riu reke riehere biu aikorwo ni guo wira woka but with the time riu haha ndahotire gwitikira uhoro wa Precious niguo hana ki riu ndahingura group ngiuga kindu kingi ri ndiciria ria children's home ri reke ndiricenjie rikorwo kindu ta therapy center riu kindu kirahusiana na condition ino ina Precious na ciana iria ingi cihana take therapy center na thibitari ya guthondeka ciana ici na cukuru riu ngicenjia riciria riria riu oho ngiona reke register foundation foundation ino ri at the moment no ni ekire idea
Ngai nĩ ekũrehe indo icio a provider handũ tũngĩgũra twake kana mũndũ ũngĩtũhe tũkorwo indo icio nĩ ciakinyanĩra facility ĩyo nĩ yakinyanĩra atĩ korwo rĩu therapy center ĩyo nĩ yahinga ĩho nĩgetha ĩhote gũkitĩra ciana ici tondũ mabataro ma ciana ici rĩ ũngĩona handũ atĩ therapy ũrathi ndũrarĩhio kana no kĩndũ kĩnini rĩ nĩ ũkũhota gũsave na mbeca icio cihote gũteithia mwana ũyũ wega na nĩ mũcemanagia ta rĩu aciari a mena ciana icio nĩ tũcemanagia yahĩtũka mĩeri 10 ũguo tũgacemania rĩu kĩrĩa njikaga rĩ aciari aya rĩ wĩ leader kana wĩ mũnene wa handũ rĩ especially tarĩ wĩna andũ mena tarĩ ithuĩ ũguo tũhana rĩ aciari icio nĩ mendaga ũcemania nao rĩ to tifuri ndũrameta ũguo atĩ mũke ũtwarie nĩ ũramenya mabataro mao mabataro nĩ macio ma wheelchairs diapers dawa icio irio no wheelchairs nĩ twatwĩkire sorted ngacokeria Ngai ngatho harĩ mũndũ twacemanirie nake nĩ tũheaga wheelchairs for free koguo ĩyo anytime mwana ũcio nĩ oyaga then rĩu tũgatigara na dawa ici na irio na diapers rĩu kĩrĩa njĩkaga twabanga occasion after mĩeri 10 rĩ getha andũ agũtũrathima na irio icio na diapers dawa tũtirĩ twagĩa na breakthrough tũtirĩ tuona tũkona na mũndũ ũrerorera ũngĩenda hihi gũtũrathima na anticonvulsants icio rĩ no anjari tũcoka tũmahe namba koguo nĩguo nyitanĩire na kanitha witũ wa Deliverance Church na ngakena mũno gacokeria Deliverance Church nĩ yapo ya Bishop Mark Kariuki na mutumia wake Reverend Joyce alafu rĩu harĩ no wing ya Two Rivers etagwo Reverend Margaret nĩ aratwĩrorera ngai mwĩthĩria haha thĩinĩ wa kamera nĩguo Reverend Margaret ngai akũrathime Bishop Mark Reverend Joyce ngai amũrathime mũno thengio nĩ kũnyenda na kũnyitĩrĩra na kĩoneki gĩakwa na nĩ tũgũthiĩ haraihu twĩ hamwe ngai amũrathime thengio mũno koguo tũcemanagia Deliverance Church Two Rivers nĩkuo twĩkagĩra events citũ mĩeri ĩyo ĩna yathira ũguo rĩ tũgetha andũ mangĩtũrathima na irio foodstuffs na diapers ta thaa ici nĩ twĩna event tũrabanga December 3rd wakorwo World Disability Day na ndagwĩta onayo ũgoka hihi kũu Deliverance twĩkagĩra kanitha-inĩ kwamba rĩu tũgakorwo thaa ici nĩ tũretha sponsors by the way andũ mangĩtũrathima na indo icio mũndũ ũngĩenda gũtũma mbeca mũndũ ũngĩenda gũtũhe indo icio nyene nĩgetha aciari tũkagayana mũndũ akainũkia mũciĩ kĩndũ njua atĩ hutia maica ma mũndũ ũcio tangĩhota gũkũrĩha hau niho kĩrathimo gĩkoragwo rathima mwana ũcio na diaper rathima mwana ũcio na irio nĩ Ngai wateithia na no arĩ kũrathima hihi nĩ ũndũ wa kiugo kĩa mũthia na mũndũ ũngĩenda kũnyitanĩra na inyuĩ ũngĩmwĩra atĩa ingĩra mũndũ thengiũ mũno nĩ kwĩrorera na gũtũthikĩrĩria gũtũhe ihinda rĩaku thengiũ ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa nĩ 0724 661967 0724661967 njitagwo Karo na ũngĩkorwo ngoro yaku nĩ yahutio nĩ rũgano rũu rwa ciana icio no wende gũtũ support hihi na mbeca ingĩmagũrĩra diapers towards event ĩyo tũgakorwo nayo ya December 3rd ĩkoragwo ĩrĩ World Disability Day nĩ mũthenya ũcio wa gũkũngũĩra andũ acio mena mawathe no tũikĩrie kĩndũ ndĩna pay bill itũ ke ngũthomere pay bill itũ nĩ 529914 pay bill nĩ 529914 account wĩkĩre 5534 kechokereria mũico pay bill nĩ 529914 account wĩkĩre 5534 ĩgũkũrutĩra rĩtwa Precious Blessing Cerebral Palsy Foundation na Ngai nĩ ũkorwo akũrathimĩte na nĩ tũgũkena asante sana mwathani ndani na bena gũkũhe hinya na mũgakĩgĩa na mũthenya mwega tũgũthiĩ na bena kwaria thengio mwĩrori wa Kameme TV hau niho tũgwĩtire hata itu ya mũthenya wa ũmũthĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tũrokanĩre mũthenya wa rũciũ no hwaĩ-inĩ no nyitanĩre na Maina Kĩhumo ciahanda thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ nĩgetha mũkorwo thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano ngagũcokeria ngatho kũgĩa na kiumia kĩega na mũthenya mwega na ona kũrĩ timu itũ yothe nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria ngaienda tũnĩ mũthenya wa rũciũ Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe kwa
nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaini. Murairia atia turairie thayo gutire wasi uito turaire tukigwa buna ku barabara niki kimuhinyereirie muno na kihonia giake oniki watu ni okinyira 200 kwe kundu kumomboriro marendia cia nekuo andiki aitu marishe baitulini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania ginya mugono guku metumi kuma guku kaunti ya Nyeri urenyitanagira nanie Wahu wa Ngugi na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o ginyagia wa gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika turarimo ni kurima ni tondu wa fertilizer tabarira-ini ya Ndurumeni matura-ini thaa 6 cia muthenya ginyagia thaa 7 o kiumia ni guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday #Social Monday. Show me a jiggle, let me see and let me see the woman that is with. Niguo wa keri tukina moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Riremboka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Niguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Easter. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Riri kuratha fururi wothe wa Mugikuyu ugashangarara nario imereta itekete ukiumagaria mahiu tukoimagarania nawe uri imathiro riaku tutikumaga ikuhi muturire waku na kio giaku tukaiyukia twakinyukania ikinya gwa ikinya ni tondu ndugu itu imatitio na ikagia cama ni ngwataniro itu riarikia gucoka ngoi-ini twetereire ciekirwo marigu tukarurunga na foi-ini tukarunga cia mohoro ma ngongo na tabarira iria itwegie o ta thina ikinya tutiuma naguo. Kameme TV
Mũthĩgi wa rũrĩrĩ.